Okoth Obado nĩetĩkĩrĩte atĩ ti-itherũ nĩ arĩ na ndũgũ na mũrutwo wa university ũgwĩtwo Sharon Otieno, no nĩarauga we ndarĩ handũ akuruhanire na njũragano ya mũirĩtu ũyũ. Akĩaria kũrĩa igoti-inĩ rĩa Milimani, Obado arerire Justice Cecilia Githua atĩ ti-itherũ mũirĩtu ũcio wĩtagwo Sharon nĩakoretwo ohete nda yake, na aracokire amwĩra atĩ mũtumia wake ona ciana ciake nĩ moĩ cia ndũgũ ĩno yake mena Sharon. No araugire we hatirĩ handũ orona hamwe makuruhanĩte na mũirĩtu ũcio kana gĩkuũ gĩake. Ona aratarĩria akauga atĩrĩrĩ, ciringi 30,000 anengerire Sharon megũkũ Nairobi kũndũ gwĩtagwo Heron-rĩ, arauga anengerirwo nĩ mũtumia wake, na mũtumia wake nĩamwĩrire atĩrĩrĩ, no rĩkĩrehe Sharon aikarage gũkũ gwitũ atiwe gũikara haraihu na ithuĩ. Na atumia othe bauge ũhoro ũcio nĩtwawĩkĩra nganja. Aya Shesheni hakuhĩ nawe.